nĩndĩrakwonete na nĩndakuona we mwĩrori rũrandĩka ndũmĩrĩri nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri ũrĩa wandĩkĩte no wambere wakamĩrĩa thomete ndũmĩrĩri reke mũndũ ũgĩtwo Gachagua acokie ũguo Waithĩra auga no ũcoke ũtwĩre ũrĩa bũrũri ũrorete. Atĩrĩrĩ Gĩthĩnji, Waithĩra nĩ auga wega mũno atĩ Kabira ecario gĩtĩ kĩao kĩngũgĩre gũtirĩ gĩtĩ gĩa Kabira. Mũgĩkũyũ akoretwo na gĩtĩ gĩkĩ mĩaka hakuhĩ rĩu 35 na nĩwe ũrarĩra harauga mbu mĩaka 17 ikũmi ya Kibaki mũgwanja ya Uhuru kahũa gaitũ nĩ gathirire macani maitũ nĩ mathirire twĩna gĩtĩ ndawa ti gĩtĩ ndawa nĩ mũndũ ekĩrĩrwo kĩndũ gĩake hau thĩinĩ gĩtĩ nĩ kĩa mũndũ na bamĩrĩ yake kengwĩre ũhoro wa ma gũtirĩ ũndũ ũcenjetie Mũgĩkũyũ indo ciake nĩ kwendio irendio na nĩ ithuĩ gĩtĩ-inĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ handũ ha kũnengerwo gĩtĩ-rĩ tondũ kĩu nĩ kĩa mũndũ na bamĩrĩ yake na no meke ũrĩa makwenda-rĩ no matũteithie kana mage nĩ twĩkĩrĩrwo ndeto cia iria hau cia macani hau cia kahũa hau mũndũ ena mbeca gwake mũciĩ mũthuri nĩwe prime minister gwake mũciĩ na mũtumia wake nĩwe deputy na Mũgĩkũyũ angĩona mbia Gĩthĩnji ndarenda itĩ Mũgĩkũyũ arenda ekĩre kĩndũ mũhuko mũthuri acokie gĩtĩo gĩake rĩera rĩa biacara rĩagire na rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiguithia atĩ gĩtĩ gĩkĩ atĩ kũrĩ ũndũ gĩgũtũteithia atĩ twĩkĩrĩrwo gĩtĩ gĩa Gĩkũyũ BBI-inĩ nĩ tũnengerwo mbeca cia kahũa cia macani na cia iria mũndũ ehang'ĩre namba 2 Waithĩra arauga atĩ twĩkĩre mũndũ tamu ĩmwe tũngĩona thĩna wa tũtarĩ tuona mũndũ no atuĩke dictator tondũ ndũgacoka gĩthurano-inĩ namba 2 no decide kũruta wĩra ũkire na gũtirĩ kũndũ ũngĩtwarwo harĩa akoragwo two terms nĩ njega mũno tondũ no nginya ũrute wĩra tamu ya mbere nĩgetha ũgacokio tamu yake ya kerĩ kĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua araruta wĩra Mathĩra ũtukũ na mũthenya tondũ nĩakenda gũcoka okorwo ndirĩ na bata na gĩtĩ-rĩ no ndute tondũ kĩrĩ mũndũ mwega kana no njuge rĩu-rĩ gũtirĩ kĩndũ arus tamu 2 na iko nginya Amerika ikoragwo kuo tamu ya mbere nĩ ĩrutagwo wĩra tondũ president kana governor kana mũndũ wothe akenda gũthiĩ tamu ya kerĩ no nginya ũrutĩre andũ wĩra tondũ nĩ ũgacoka kũrĩ new contract no ũngĩheo contract ĩmwe ĩtarĩ renewal no wĩke ũrĩa ũkwenda kana ũtuĩke dictator nona koguo kaũndũ kau ga tamu 2 nĩ kega tondũ nĩ gachekaga mũndũ gagatũma mũndũ atuĩke responsible tondũ no nginya ũgacoka kũrĩ andũ aya kuga atĩrĩrĩ njĩkĩte ũũ no njĩtĩkĩria ithiĩ na mbere no ũngĩthurwo atĩ gũtuĩke atĩ warĩkia nĩ kũinũka ũrainũka no decide gũthiĩ gwaku ĩkai gũtongoria bũrũri na kũgĩa nĩ hatia tũngĩgĩa na msimamo ũmwe andũ othe mangĩwĩtĩkĩra nĩkĩ tũngĩkĩra waiga ũhoro wa ũrĩmi no wĩtĩkĩrĩke nĩ mũndũ wothe wĩ Mount Kenya na ũhoro wa ũtongoria nĩgetha ũtongoria ũkorwo-rĩ mũndũ ahotwo agĩrĩire gwĩka atĩa na mũndũ ahotwo akainuka Rigera tuge taru nĩtuwe mũhano wa Raila Odinga ararĩ na kura milioni ciake ta 8 ta 7 ũguo acio mathiĩ kũ ararĩ na wĩra wa rĩrĩ wa gũtongoria mũng'ethanĩro nakĩo tũrauga tũthondekere andũ aya gĩtĩ kona irio tũkahotwo-rĩ twĩkĩrĩrwo gĩtĩ harĩa kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũchekage thirikari wĩra wa Kenya rĩu ĩthũkĩte tondũ mũng'ethanĩro nĩ wathirire gũtirĩ mũndũ wa kũria kĩũria rĩu bũrũri nĩ ũgũthũka bũrũri nĩ wendaga andũ a kũria kĩũria na gũcheka thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩgetha ĩrute wĩra rĩu ũcio nĩ atigire wĩra wake agĩũka thirikari nĩ gũthũkia handũ aikare wĩra ũrĩa aheirwo nĩ raia na wĩra ũrĩa aheirwo nĩ gũkũhe mũtongoria wa mũng'ethanĩro no ũguo andũ marauga atĩ inclusivity atĩ andũ othe maiganĩre-rĩ gũtingĩhotekeka no tũkiugire atĩrĩrĩ tũtige ithurano tũigire nyũmba tũgayane itĩ inyuĩ kabira ĩno ya igĩkĩ inyuĩ ya igĩkĩ rĩu andũ makĩiganĩre gĩthurano gĩkĩrĩ gĩake gĩthurano no nginya gũgakorwo arĩa makahotana arĩa aingĩ na arĩa makahotwo arĩa anini arĩa makahotwo-rĩ matuĩke a gũcheka arĩa mahotana nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere Waithĩra ũria kĩũria kana ũrute woni waku nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrĩha tondũ tũgũcoka tũgũtware gwaku Mathĩra ũtwĩre ũrĩa Mathĩra gũikaire ngwenda gũgũkwĩra atĩrĩrĩ hau Njoroge wa mbere ngũkũhete ũhoro wa inclusivity na ũhoro wa that's what makes people feel our region is well represented hau ona tũngĩinamania na tũinamũre ũguo noguo kũrĩ ũhoro ũcio ũngĩ nĩ wĩgiĩ andũ gũkoragwo maiganĩire mbeca itumĩtwo macinani cia kũigana tũngĩgĩa na atongoria arĩa magĩrĩire na tũgĩe na kũiganĩra atĩ bũrũri nĩ ũtwĩcirĩtie na ithuothe twĩ well represented ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtũma mbeca macinani gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbia gĩthiĩ macinani mũndũ ũrĩa tũreta MCA atuĩke empowered akorwo ena kiti yake ena mbeca ciake cia gwĩka maendeleo rĩu ũngĩrora MCA kaingĩ mahanaga ta mainamagĩrĩra magavana MCA twamũheire wĩra arũgamĩrĩre award aheo mbeca ta iria itũmaga Rigathĩ agĩe ũrũme agĩthiĩ kũheana bursary agĩthiĩ kuga nĩ egwĩkĩra maĩ nĩ egwĩkĩra barabara MCA athiaga gũthaitha gavana no ũrĩa ũtarĩ mwena wa gavana ndangĩhota gũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na agĩkinyĩra mbeca ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo BBI ĩyo nĩ ĩrĩkinyanĩra
no twende MCA ucio nake aheo tubeca twa kuigana niwe wi macinani piu ukuhiririe mu Kenya view ahota gukorwa akimenya kabarabara karia rikira maramu na mathina maria mangi nginya mathibitari ma dispensary na health centers iria iri kwao ahotage kumenya uria ngiteithia mu Kenya uria mukuhiririe view na mo macira ma ungumania tondu ithuothe tukahitio ni horo wigi ungumania tugikira macira ma uhoro wa mundu hotirwo ni githurano-ini kuhiuhio ona gucira wa ungumania utuike wa kuhiuhaga ti macira magaturaga miaka yothe na nigetha andu wa mbere mahote kuona ni maungumania ni uraruo naguo na aria angi mahote kugia na guoya wa kuiya mbeca tungikinya hau ri uturere gathia rauga ri wina mbia muhuko githĩnji ri wina mbia na wina thayu you don't care who is the president Correct. Or who is the deputy president iria riaku ni riagurwo kahua gaku ni kararihwo macani maku me sawa matumbe maku ni urendia gutiri mundu gakorwo hindi ingi agiciria no president wa bururi uyu witu wa Kenya angikorwo BBI no address uhoro wigie ku empower Mukenya uria wa kawaida na address kaundu kangi ithuothe twagite turacaya niki uhoro wa ithurano uhoro wa mundu ati ni eteirwo tubeca ungi ni areire twene ni kwaga values korwo no tuhote kumenya uria andu mangienda mende bururi wao na mateane mathina maya mangi mothe tukoragwo namo mathina ma kurunyararano kuiya indo cia muingi kunyarara atongoria kuruira ite mothe no mathire ni wega muno rigathi ngoda unjire atiriri ndwathire Meru na nikiria ndona haha ndwathire Meru na munini wa president ndathire Meru ni kaundu mubangite hi mwena ucio aria makoragwo makinyita mbaru Ruto mutigathi maundu ithuĩ gutire mwena tukoragwo mwena wetagwo Uhuru ari kuo aca Ruto ari kuo aca Rigathi wa Gachagua niki angiakaga kuu jo nguri atiriri andu marauga Ruto Uhuru marakuria gire guthie niki BBI ino ya hijackirwo ni Raila nigite aracaria gia president tondu riri we ni wa Nyanza angiahenire mawoni make githi acoke eterere tondu we tiwe Haji niki agirite Mombasa niki agirite kundu gugwitwo Ikamba-ini niki aragirite Mount Kenya turoria atiriri angikorwo president niwe magethanie ndari hori we niki areka ho turauga atiriri nyamu ino iragutigirwo andu niki na timu ya Haji andu monganie maoni manengere Haji atetiri niki mareka nyamu ino ri ni agucaria gite gia ikukora tikati kurani micemani ireketwo town hall ciothe nginya Nyeri Murang'a maoni mao no Nyeri ni ekirwo na maoni macio ri magerirwo ru matwarirwo timu ya Haji na ni macio ndakwira ndu matwaneanire riu ri circus ino the ya kuhuthira mbia cia bururi guthie Meru ri ya kuhaka andu na 500 kuhaka andu ri na waiguru augire ati mugikuyu ni wa gukomborwo no ngwiciria yamenyire mugikuyu na komboragwo arakomboretwo magana mau araumurũka Raila akiaria na meri ndumahurire Raila ruhi na riu ngwiri ati ni nguga ati waithira kuga ati machifu no meri andu uria magwika ati thirikari gutiri rungira andu acio meritwo ni machifu maikare kiharo matikaume mahurire Raila ruhi makirega Kenya no ni yaumire hau ndarĩ dio hau twarĩrĩ hau ni haitukirwo ni mahinda miaka 30 hau marageria gucokia Kenya ndingihotekeka ati machifu wahetwo andu 20 assistant chief andu acio aku 20 uhakikishe ni mathie kiwanja maikarathi mathikiriria na mahura ruhi na Raila akiaria ri mahure ruhi muno na muhakikishe muno tuwe machifu acio no andu aitu na andu acio mari ku ni andu aitu tariu ni gwetwikete gwakwa ni ndigeti andu no andu aria mathire hari andu 200 ri andu igana rimwe ria 74 ni andu akwa mauma Meru no mahutie muno ri mokire gwakwa mucii magokoro si 174 ni maumuru no ni ure kuhiana ni atiriri machifu maya matire na ngagwire githiji mundu ureciria ati no abange siasa ya bururi uyu atari na atongoria aria thurere ni kuhenia arahenia machifu macio mathie kugira andu ri andu aria magiraga no andu aitu nona tondu gutiri andu angi andu no aria amwe he kiuria akenya mareyuria atiriri ino ya ni rebellion kana ni kwenda Wanjiku ni ituri tondu waithira atiriri ni kararia murakararia mutongoria buri kana ni uria Wanjiku arenda ground Wanjiku no uratwira Rigathi wa Gachagua twithirie mbeca tutikwenda kumenya muthamaki nu turenda mbeca mundu ena mbeca ciake ri ena gitio giake thengi muno riu weekend ni kurathio Naikuru na mathaa maitu ni mathira Naikuru ni raremire mabe machoke drawing board tondu Meru ni yarehire giconoko tondu uria mabangite tiguo ground makorire ni different
mundu uyu guturaire twati andu a Mount Kenya ni mamwitikirire arugama kwaria makiura agiti mirimo ekiura ni kumaka tondu ni eritwo atiriri andu marehetwo ni ureheirwo andu aya othe ni aku warugama kwaria ni uguo arugama othe makiuma mimero egikate na ndiurite ni ikura andu aya maratuthikiririe na matwiroreire Njorogeri no nyende makwire makuhingukire ngoro ona no nyende utume andu aitu aria mekuria macinani makwire andu aria metirwo ni macivu na aria metitwo ni ateti na ni giconoko muno ni ndeto iria ndiraigua ni ikituconora muno ati riu bururi wothe na to bururi witu tondu ndeto cikiri ng'enda-ini cia ukinyaniria ni turathomwo na kuunja ati tutithia micemanio ni kwirutira ni tuheagwo kindu ati Njoroge no ukire rucini gwaku withambe wikire kiratu wingire mbathi utworo ni mundu kivarua na mutinarikanirwo kurihwo mbeca cigana ati Njoroge no woneke ukirumana wi mbathi thiini wi Miru no rutirwo Nyeri kana Kangema kana Kiambu kana kuria kungi ni giconoko kinene muno ni ta kibica kia andu mateui na andu morite na hau niho ndiragucokereria uhoro wa values ni njenda gucokia South Korea ndithiete mavaruri maingi no kuria karia kanini thiete ngathoma nduri ni njenda ngagikwira na kuu ndakwirire andu maikagia kura na magathie wira matiruaga thutha ucio why ni mendete bururi wao na ni meyui na ni makinyiriire ni makinyite level yo ni kuri mathaa maku we guikara na ciana ciaku na family yaku na ndutaragwo utonga waku na wega waku na ina gitio kiria tungikuhe na manyumba maria wakite ma ngorofa na makari maria ugurite family yaku ikaire atia so from the family we have the society community goko uguo tukagia ru constituency tukagia na bururi no riu ri ithui mahenya maitu ni maguthondeka mbia uguo na kuri andu maingirire mbathi matoi mathie ku gwathio gwiko atia na kwagirwo ki ni wacu gucoka wona maumururuka na njugaga atiriri na njugaga atiriri maumururukire mona acio moimire makiuma Moses Kuria ni huthu meciritie atiriri Kuria me indo ingi mathi kugayana nako hauja na matiramenya ire na gutiri mundu ni wirirwo ni githukumo na gutiri mundu urenda gutigwo theri ngwiciri maumire thutha mathie makimuria riu na nyumu gwitureheire ki tondu kwari kiari weekend ndenda turikie tondu riri ni ati kwendu maraiga atiriri ground ukumunduraiga ground na ground yangona riu ti tofauti ati uria kuhana ona kwina ground na kwina ground no kugu ground ni nyingi na gwikanya na waithira ni ngũigua njonokete muno ta mutongoria wa Gikuyu Mugikuyu ni gitio kiria andu aitu magirwo ati no we andu thikũ igĩrĩ utuku na muthenya mutimia wene muthuri wene umatindie na guku Miru muthenya mugima marare magicoka cokio maciringi 500 ni kwagira andu aitu gitio ni kwagira andu aitu gitio mundu ucio uramwita muthuri na mutumia ta mundu mutiyikanu wina gwake we agirwo ni gwitwira matu agikoima nyumba eguthiaga ni tondu riri waithira kaho gake ni gathirire macani make ni mathirire iria yake ni yathirire o kiria kingioneka riu ri niguo ndirauga atiriri no kwagira andu aitu gitio na niguo ndirauga atiriri macio matano ni mega mucemanio ndurehwo Nyeri andu mahero matano Nyeri urararia andu magithii utuku magicoka thikũ igĩrĩ magika atia ndurehere andu Miru mathii mahero Miru Murang'a mahero Murang'a Kiambu aiko kwina mbeca ri na ni ndiroi bururi uyu ati nduri kindu ri indo cia andu itu ni gutahire ataho tondu matirehwo mbeca cia pending bills iria riri athukire gutire mbeca ciekuo mbeca ici irauma ku cia guthii kuhe andu ciringi 500 mweshimua mathaa matu ni mathira kiugo giaku gia mwisho na ni sekendi 30 BBI ni kunithania ranithania kana ni kunina ranithania BBI ni gwaturera tura bururi ni kurehera rehe ngui na ni arugamirie wira wa bururi Njoroge twathuritwo na kindu gitagwo Jubilee agenda the 4 pillar ya president gutire mundu waragia uhoro wa maundu macio twaragia uhoro wa ngeithi twaragia uhoro wa BBI tikindu ngihutio guka na wone niki tukiuma agenda-ini itu ira twathurirwo ya Jubilee tukioya agenda ya Raila ya ngeithi na BBI tukiura bara thengi muno muheshimiwa thengi muno waithira ni rwagwitikira guka na makiria twageria kwariria maundu tondu turenda no guru muraria kwi mundu ngana ta turaria uguo niguo andu marenda kuigua menda kumenya niki giki kirariririo niki giki bururi wothe uraririria no meragia atiriri itanya ria BBI ria gukorwo ririega tutikarithukirie guku gatagati no teti ona haria tuikarire thi haha ri gutiri mundu uri urauga BBI ni njuru gutiri mundu uthuire bururi unyitane tuninio kavira na tu empower uria wetwo wagio ateti ni matige kurehe uteti muingi na twire mukenya atiriri tondu ndaigua rigathiuga aikaria Nyeri ni amacanukire mukenya wothe ni ohige ni amenye atiriri o mundu arathie kuhuria na hake
ni atige kurora muteti amurumirire aikora atengeririe nake arakoima gya kuria na gya kunyua ri rora maundu makwigi eterera BBI ureherwo mutaratara uria wagirire utware mawoni maku taukirwo ni kiria ki hau umenye uria kumenyita mbaru utekurumirira muteti tondu nake ararora haria arionera gitueku na haria arionera giturwa na mundu athebeaga kiria thank you muno hau ni hoto gutiria tabara itu ya muthenya wa umuthi ira tukuraga horo wa uteti no tongoria wa bururi tumana mweshimiwa Rigathi wa Gachagua ondu mena mundu gwitwo Waithira muithire ne kuma munoro gi wa Inoro FM na no nyitanire nake cianda thaa 10 thiini wa tabarira ya Shua mena karwimbo mukurino makiuga wega ta wega ni ndira gukwira kiria nguhariri ithaa riri tigarite tigeti ndaka 40 ithaa riri nitugukorwo na muini witagwo Joan Mutugi ni agutinira nyimbo igiri atirisa na tukoba kuigwa rumwe rwake thutha icio tugukorwo na Batha Gaitho kana Mrs Gaitho tukirora na mena Pirit Wanjiko onu wa aria maimite kuria Nyeri mamwe mwita Wanjiko uri hoyagira andu akuru indo cia kumateithiriria nake Batha Gaitho atongoragia muungano wa wajane kana uhoro wa atumia aria matigitwo ni athuri ao kana atumia aria andigwa koguo ikorwo na kiuria kigie uhoro ucio tondu turaurigithania na muthenya wa International Women's Day kana muthenya wa kungwira mutumia muthenya wa kiumia no ndumire namba itu SMS ni 22 inyanya turacokereria thutha kaire gatari kuraya. Thank you very much.